Nĩ igũtha inene kũrĩ arĩa mokaga gwĩkeneria ndemu-inĩ ĩno wikendi thutha wa thirikari kũhinga mĩhang'o yothe gũkũ kũrũmĩrĩra ikuũ cia arutwo erĩ a yunivasĩtĩ ya JKUAT. Thirikari nene na ya Kiambu kũhetũkĩra honge itiganĩte nĩo marĩkĩtie kũhinga mĩhang'o gũkũ na kũheana ũgitĩri ndemu-inĩ ĩno mathaa 24 o mũthenya nĩguo kũhukia ikuũ iria ithiĩte na mbere na kũhanĩkĩra haha. Ikuũ cia Dan Steph Matoke na mũrũ nawe Abel Mikaya nĩcio itũmĩte honge ici kũngana na gũthũrima ũkinyanĩru wa handũ haha kwa ihinda rĩrĩ hakĩhingwo kaimana kũrĩ arĩa mokaga gwĩkenia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Juja Geoffrey Njoroge, thirikari nĩ ĩhandĩte kũgitĩra mũingĩ ikuũ makĩria itikoneke na thirikari ya Kiambu nĩ kũnyitanĩra na borithi gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra. Na tumekaa chini tumekubaliana, the whole team, we have all officers here or from all disciplines to be able to arrest this situation. Kwa sababu hatutaki tena, hata His Excellency the Governor told me this morning, hataki kusikia tena any lives lost here when we are here. And that's why we have put the team together and going forward. I know that what has happened in the past will be a history. Maya makĩhanĩkaga famĩlĩ ya Dan Steph Matoke nĩ mahoete ũteithio wa gũthika mwana wao makiuga gĩkuũ gĩake kĩramakoria mateharĩirie na nĩagũmĩre nĩ nditi. Na ningeliomba the county government ya Kiambu kama kuna ile uwezo, sababu sasa kitu kama hiyo inapata mtu ghafla, kama kuna uwezo ile wanaweza kusaidia wakati changa kama hili likitokea, labda ile nini usaidizi wataweza toa, hata kama ni fedha, hata kama ni jinsi mwili itaweza fika kule Kisii. Tungeliomba kwa unyenyekevu waweza kutusaidia pande hiyo. Akenya makoragwo makĩiga ngari ciao hũgũrũ-inĩ cia ndemu ĩno kũrĩa manyuagĩra njohi na ikeno mĩthemba ĩngĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo gaturumo kumana na ikuũ cia andũ ana ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Kuma ndemu-inĩ ya Titanic mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.